Ĩrĩa nene mũno kana thĩna witũ ũrĩa mũnene mũno nĩ kwaga discipline ya gũ save. Koguo thĩna ti mbeca, Aca. thĩna nĩ ũrĩa tũtũmagĩra mbeca. Na rĩrĩa tũrorota kara tũkorota thirikari rĩ, thirikari ĩthondeketwo nĩ niĩ nawe. Tondũ andũ arĩa twĩkĩrĩte maobici macio nĩ tuge andũ arĩa tũcagũraga rĩ, kĩu nĩ gĩcicio gitũ. Koguo ongorwo thirikari ndĩrĩ na discipline ya gũtũmĩra mbeca, maũndũ macio manjĩrĩirie harĩ Wainaina, magathiĩ he Jeff, magathiĩ maka accumulate magatuĩka nĩ indiscipline ya bũrũri. Koguo Kenya nĩ ndogu na ũtonga wa Kenya nĩ ũtonga wa individuals, koguo thĩna witũ ti mbeca, thĩna witũ nĩ discipline ya ũrĩa tũtũmagĩra mbeca. Na kamũtugo kau ka ũhoro wa savings kau tũtirĩ, ngwĩciria nĩ tũgũkĩaragia rĩrĩa tũtauma rĩera-inĩ, na nĩ tũkauga ona nĩ wakĩonire rĩrĩa wagĩthiĩte gũthoma hau wathiĩte gũthoma, atĩ savings ti function ya income. Nĩ kũrĩ mũruti wa wĩra wa nyũmba ũrĩhagwo 10,000 na nĩ acĩvaga mbeca nyingĩ gũkĩra CEO ũrĩhagwo 1 million. Tondũ nĩ ũhoro wa discipline ĩyo ya saving na ũrĩa ũtũmagĩra mbeca ciaku. Ĩĩ. Mekwenda indo ta ũgitĩri, mekwenda indo ta thibitarĩ, ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro wa gũthondekerwo barabara. Nĩguo andũ maugire hĩ, gwĩka maũndũ macio rĩ, nĩ harĩ nĩ tũrĩcanjaga o mũndũ kĩndũ. Na nĩguo ĩyo nĩyo origin ya magoti. Na nĩ tũkĩonaga andũ arĩa maikaraga gated community nĩ makoragwo na common services. Rĩu nĩ igoti andũ makoragwo maiguanĩire. Kwoguo thirikari tondũ nĩ twauga thirikari ĩthondeketwo nĩ andũ na democracy nĩkĩo ĩragwo government of the people, by the people, for the people. Kwoguo nĩ ũndũ twĩtĩkanĩrĩtie atĩ nĩ tũgũikara hamwe na no mũhaka tũrĩhe magoti. Kwoguo andũ matingĩrũa mũno ũhoro wa magoti. Ngwĩciria ona haro ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo ũhoro ũyũ wa na nĩguo ũtonga wa bũrũri. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ingĩenda kũhũthia ũhoro ũcio no njugire ũtonga wa mũndũ kĩũmbe rĩ, ũngĩtua kũũtara mũndũ aũtaraga atĩa? Mũndũ aũtaraga assets iria wĩ nacio. Nĩ tuge okorwo nĩ ta mũrĩmi wa Nyandarũa wa itũra rĩa gwitũ, wega umaga na mũciĩ. Bara ithano. Bara ithano. Ingĩpiki mũndũ ũmwe wa hau bara ithano na ndigũkĩmũgweta rĩ, auge nĩ ekwenda gũtara ũtonga wake rĩ, ongorwo ena ĩka 5 rĩ, ũgũtara value ya ĩka icio 5, ongorwo na kũu gwitũ ĩka ĩmwe rĩu ĩrauma 1 million, icio tikĩrĩ mirioni 5. Ũcoke ũtare kagombe enako, mbũri enayo, irio iria ekĩrĩte mũgũnda na iria ci makũmbĩ, ngũkũ ĩ mũciĩ ũcio, na income ongorwo nĩ athiaga kĩbarũa mbeca iria onaga na savings iria enacio. Koguo tuoya mũndũ ũmwe wa bara 5. Rĩu Kenya ĩna andũ, tũngĩtua gũtara andũ agima, andũ arĩa economically active rĩ, nĩ tuge nĩ kĩndũ, nĩ tuge nĩ ta mirioni 25. Tondũ ciana nĩ nyingĩ mũno na andũ arĩa me thukuru. Rĩu koguo example ĩyo ya mũndũ ũcio wa bara 5 rĩ, ũmultiply na andũ arĩa, arĩmi arĩa me Kenya, andũ arĩa mandĩkĩtwo, ma factory marĩa mekuo, tuonganĩrĩria hamwe aggregation rĩ, ũtonga wa bũrũri nĩ ũtonga wa citizens. Ti ũtonga wa thirikari. Nĩ ũtonga wa citizens ya bũrũri ũcio. Koguo rĩrĩa tũrauga ta rĩu GDP to gross domestic product rĩ, koguo nĩ indo iria ciothe tũ produce goods and services rĩ, ina kĩrĩa mwaka ũmwe rĩ, ũguo nĩ kuma January 1, mwaka wa thirikari ũkoragwo ĩ kuma July 1 nginya June 31st, June 30th. Koguo ũngĩtara indo iria ciothe andũ maproducĩte, mũndũ ũrĩa wendirie iria, wendirie nyanya, wendirie gĩtũngũrũ, mũndũ warĩ na ng'ombe, ngũkũ nĩ endirie matumbĩ, indo icio ciothe cionganĩrĩrio rĩ, nĩyo twĩtaga Gross domestic product. Ongorwo nĩ andũ arĩa mara produce iria, andũ arĩa mathondekaga biscuit, andũ arĩa mathondekaga thimiti, andũ arĩa marathondeka kibikibi ta ici mũraheana gũkũ ihe, na nĩ kĩheo kĩega mũno kĩa gũkũngũĩra mĩaka 20. Very good. Koguo congratulations. Rĩu ũtonga ũcio wonganĩrĩrio wothe nĩguo tugaga ũtonga wa bũrũri rĩ, wa Kenya rĩ, nĩ tririoni 13. Na rĩrĩa tũrauga GDP nĩ ĩgũkũra na 5% rĩ, tũrauga andũ acio othe, households na kambuni rĩ, indo iria cikũ produce, output yao ya compute na Kenya shillings rĩ, ĩgũkũra na 5%. Koguo rĩrĩa tũrauga ũtonga wa bũrũri, tũtigage kũrora kĩndũ gĩtagwo thirikari, ĩ nyamũ ĩno ĩtagwo thirikari. Aca, we wĩyũragie, na nĩkĩo Jeff ũiguaga andũ makiuga tũrerwo GDP nĩ ĩrakũrire na 5% na tũtirawĩigua. Ũngĩkĩwĩigua atĩa angĩkorwo we gũtirĩ kĩndũ produce-ĩte? Koguo ũtonga wa bũrũri nĩ consolidation kana aggregation. Gacokanĩrio wo. Gũcokanĩrĩria kĩrĩa mũndũ wa bara ithano, Kanyagia, Mathioya, Ramu, Mandera, mũndũ wĩna ngamĩra, indo icio ciothe tũ produce one year cionganĩrĩrio rĩ, ũtonga witũ nĩ mbeca cigana atĩa? Koguo we wĩyũragie, challenge ĩrĩa ingĩheana rũcinĩ rĩ, mũndũ ũrĩa ugaga niĩ ndiraigua ũguo tũrerwo nĩ propaganda rĩ, we wĩyũrie, tririoni icio 13 rĩ, nĩ harĩ itumbĩ ũra produce rĩ? Ĩ na igoti rĩrĩa thirikari yamũkagĩra, mũrĩmi anyita mbeca cia iria na macani rĩ, ekaga atĩa nacio? Mũrĩmi ũcio angĩtua gũthondeka budget yake rĩ, irio iria ararĩa rĩ, na school fees ĩrĩa ararĩha, na nguo iria aragũra, na mbeca iria araruta kanitha, tithe na harambee rĩ, icio nĩ recurrent, tondũ iratũmĩrĩka oro hau na maũndũ marĩa areka. Kĩndũ kĩrĩa aragũra nĩ kĩndũ gĩa gũthira. Ĩ tondũ wagũra mũtu wa jogoo rĩ, nĩ ndũgũgĩthira wakĩruga ngima. Wakĩgũra ikũnia rĩa mbembe rĩ, rĩa gũkĩrĩaga na mboco rĩ, ithuĩ to irĩthira. Koguo mbeca iria itũmagĩrwo kũgũra indo iria ithiraga nĩcio ciĩtagwo recurrent. Tũthiĩ development. Mũrĩmi ũcio nĩ auga nĩ ekũgũra ta gakari kau ndaigua wagweta, ĩ auge nĩwe nĩ arĩthi nĩ ekwanjĩrĩria gũthiũrũrũka kangĩma akĩoyaga iria, agũre kibikibi kana agũre ka pickup kana tuktuk. Kibikibi ndĩthiraga na mwaka ũmwe, rĩngĩ thiraga mĩaka 3. Ngari ndĩthiraga na mwaka ũmwe. Mũndũ ũcio angĩongerera mĩtĩ ya macani rĩ, mũtĩ wa macani ũninaga mĩaka 100 kana ona mĩaka 200. Wahanda mũkorobia rĩ, mũkorobia ũthiaga kahinda karaihu. Koguo kĩndũ kĩrĩa gĩothe mũndũ agũraga gĩtathiraga na mwaka ũmwe ĩtagwo development. Koguo twathiĩ he thirikari rĩ, thirikari rĩrĩa yaka barabara rĩ, barabara ndĩthiraga na mwaka ũmwe. Aca. Thirikari rĩrĩa yaka thibitarĩ rĩ, thibitarĩ ndĩthiraga na mwaka ũmwe. Life span ya kĩndũ gĩothe ũgũraga gĩtathiraga na mwaka ũmwe, ĩyo nĩ development. Na bata wa development harĩ thirikari rĩ, nĩ kũ improve production capacity, bũrũri ũhote kũ produce. Ta rĩu rĩrĩa thirikari yaka barabara ta na kũu Kĩnango bũrũri, tondũ na kũu Nyandarũa nĩ tũgeretie rĩu gwakĩrwo barabara rĩ, arĩmi nĩ marahota kumĩria indo ciao, magakinyia mataũni thoko-inĩ raithi. Koguo nyamũ ĩrĩa twĩtire GDP rĩ, atĩ nĩ ũtonga wa andũ othe wonganĩrĩirio rĩ, arĩmi acio a Nyandarũa rĩrĩa mathondekerwo barabara rĩ, nĩ mekũhota kũ improve production ya waru, ya karati na iria. Ũtonga wa individuals ũkongerereka na ũtonga wa bũrũri. Ngiugire gũtirĩ bũrũri, ndũrĩ kĩndũ kĩaguo. Aca. Bũrũri nĩ ũtonga wa Jeff na Wainaina na mũrĩmi wa mũndũ Wa wothe wĩ Kenya. Rĩu koguo rĩrĩa twaria ũhoro wa development rĩ, nĩ kĩrĩa gĩothe kĩragũrwo, kĩndũ gĩtegũthira na mwaka ũmwe. Na twaheana example, barabara, reri, mathibitarĩ, mathukuru, ma university. Ongorwo nĩ harĩ individual, wagũra ng'ombe, ng'ombe ndĩthiraga na mwaka ũmwe. Wagũra kibikibi ndĩthiraga na mwaka ũmwe. Wahanda mũtĩ wa matunda ndũthiraga na mwaka ũmwe. Indo icio waka nyũmba permanent kana nyũmba ĩrĩa ũrĩaka, nyũmba ndĩthiraga na mwaka ũmwe. Kĩndũ gĩothe kĩna life span ya makĩria ma mwaka nĩyo development. Rĩu koguo thirikari ĩtũmagĩra mbeca na recurrent nĩ kĩndũ gĩothe kĩrathira na mwaka ũmwe. Rĩu nĩ twauga thirikari recurrent yayo nĩ kũrĩha mĩcara, kũrĩha pension na kũrĩha mathirĩ. Na nĩ twakiuga development nĩ indo irĩkũ. Rĩu tũgakiuga rũni rĩ rũkĩoyagwo nĩkĩ? Tũthiĩ harĩ mũndũ individual nĩgetha yana rĩ, angĩkorwo karia gake karamũhe 20,000 mweri rĩ, na macani nĩ arĩhwo 15,000 rĩ, ũguo nĩ kuonania income yake nĩ 35,000. Mũndũ ũcio matũmĩro macio make ma recurrent school fees, mũhothi wa kanitha na kĩ gĩothe angĩonganĩrĩria rĩ, matũmĩro make moke 35,000 rĩ, budget ya mũndũ ũcio tugaga nĩ yaiganana. Atĩ income na matũmĩro make nĩ maiganana. Ĩyo nĩyo ĩtagwo balanced budget. No no igua mũndũ ũyũ ndanahanda mĩtĩ, ndanongera mĩtĩ ya macani, mũndũ ũyũ ndanagũra gatuthi, mũndũ ũyũ ndana improve nyũmba, mũndũ ũyũ ndanagũra TV, TV yagũrwo ndĩthiraga na mwaka ũmwe. Koguo ĩyo nĩ development. Koguo assets ici permanent ici atanagũra, ici fixed assets rĩ, na nĩcio itũmaga mũndũ mũtũrĩre wake ũcenjie rĩ, na ena balanced budget rĩ, angĩka atĩa? Hau nĩho mũndũ amĩkaga decision ya gũthiĩ gũkomba. Na tugaga ngombo nĩ njega tondũ ngombo ĩgũteithagia kũhingia kĩroto gĩaku na ihenya. Jeff, ta imagine mũndũ wĩna kĩroto, wĩ mwarimũ wa primary, net salary yaku nĩ 18,000 na nĩ ũrenda gakari, na gakari gaka ka Probox karauma 800,000. Ta imagine ũgĩsave 10,000 oro mweri atĩ ũkagũra ngari ĩyo cash. Ona ndũgũkĩritaya ũtarĩ wakinyia mbeca icio. No wĩna ka payslip ũngĩroka bengi rũciũ, warorwo nĩ megũkwĩra na Probox ĩyo no ĩgũkorwo ĩ security, nĩ ũkũheo ngari ĩyo ũrĩhage o kahora. Koguo na gĩthũngũ tugaga kĩrĩa debt enables you to achieve your dreams, bigger dreams faster. Atĩ thirĩ nĩ ũtũmaga ũkinyĩre kĩroto kĩu gĩaku na ihenya. Ĩni. Ta rĩu ithuĩ tũtiraninire mĩaka makĩria ma mĩaka 100 tũtarĩ twaka ona inji ĩmwe ya reri. Twateng'era haha China rĩ, tũraheo 350 billion rĩ, SGR ithe ndĩrarĩkire na mĩaka 3. Express highway ona ongorwo nĩ ĩrakirwo nĩ anda IPP rĩ, ithe ndĩratũmire kĩndũ 80 billion na ĩrarĩka na mĩaka 2. Koguo thirĩ ũgũteithagia wa savings is a long journey to your destination. No Atĩ ũngiuga atĩ ũhonokie mbeca ciaku nĩ ũgũikara mũno ũgĩgakinya kũrĩa ũrenda gũthiĩ. Ĩni, ta imagine nyũmba ya 10 mirioni ũkiuga nĩ ũgũsave. Ona Jesu ndegũgĩcoka, rapture will happen before you. Tareke tũrore rĩrĩ, tũiguaga atĩ budget hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wokire haha watwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ gũkĩrĩa kĩraingĩra. Nĩ tũiguaga atĩ nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo ũnyihu wa mbeca kana twĩna ihoro, toguo tũtindaga tũkiuga atĩ twĩna irima twenjire kuma rĩrĩa thirikari ya Jubilee yaingĩrire. Deficit ĩno rĩ, atĩ he hĩndĩ tũkombaga, ti twĩke ũthii wa na mbere, tũkombaga tũrĩhe meciria. Ta tarĩria hau ũhoro wĩgiĩ ũrĩa thirikari ĩkombaga mbeca na ĩkombaga kũ na kũ. Very good. Tũcoke example ya mũikari ũcio wa Kangĩma. Tũtiakiuga income ya mũrĩmi ũcio nĩ 35,000, na twanjĩrĩria harĩa mũndũ discipline, mũndũ conservative, mũndũ ũtendete risk. No iguaga ithe ndũnjũririe beliefs cia mbeca. Kũrĩ andũ maugaga niĩ ndingĩkomba, ng'ania nĩ aratahirwo, ĩĩ ona bũrũri rĩu nĩ ũgũtahwo. Rĩu mũndũ ũcio wĩtigĩrĩte ona rĩmwe nĩ etigĩraga gũkoma ndakae gũkua etoro rĩ. Rĩu koguo andũ acio nĩo balanced budget. Atĩ income ya mũrĩmi ũyũ nĩ 35,000, niĩ ndũmagĩra 35,000. No tuga mũndũ ũrenda gũtonga rĩ, no mũhaka ũkombe, tondũ thirĩ ũtũmaga ũkinyĩre iroto nene na ihenya. Rĩu koguo rĩ, deficit Yũkaga rĩrĩa wagĩa na matũmĩro maingĩ gũkĩra mbeca ciaku. Nĩ tũthiĩ he mũrĩmi ũyũ. Mũrĩmi ũyũ eka budget yake rĩ, income tũtiugire nĩ 35, iria ngiri 20 na macani ngiri 15, income yake nĩ 35,000. No matũmĩro make tondũ nĩ ekĩra harĩa nĩ ekũ improve nyũmba yake ĩrarĩ ya mbaũ, nĩ ekwanjĩrĩria gũita mahiga. Mũrĩmi ũyũ rĩ, nĩ auga nĩ anoga mũno gũthiaga Mũrang'a na matatũ, nĩ ekũgũra gakari. Ndekũgũra kari ka goro, ekwanjĩrĩria ga second hand kana ga third hand ka 200,000. Budget ya mũrĩmi ũyũ rĩ, amĩka nĩ ekũgũra gakari, nĩ ekũ improve nyũmba na nĩ ekũgũra ka flat screen. Budget yake yũke 400,000 na income yake nĩ 35,000. Egwĩka atĩa? Mbeca icio nĩ gũkomba. Ĩyo nĩyo twĩtaga deficit. Na thirikari ũguo nĩguo ta rĩu deficit ya thirikari mwaka ũyũ nĩ kĩndũ 1 trillion, tondũ thirikari ĩraheanire budget ya 3.6 trillion. Mbeca iria ikũnganio nĩ KRA nĩ kĩndũ 2.5, na ndũĩ KRA to mũhaka makinyĩrie target ĩyo. Nũĩ budget nĩ matanya na gũtirĩ mũndũ ũĩ rũciũ gũgakĩa atĩa. Koguo na rĩrĩa thirikari yaremwo nĩ gũkinyĩria maũndũ macio rĩ, tũtiagĩrĩirwo nĩ kũ-blame thirikari mũno, tondũ ta rĩu onawe wĩ mũrĩmi rĩ, ũgĩtanya macani maku mwaka ũyũ megũkũhe mbeca cigana rĩ, rĩera nĩ rĩcenjagia. Ona ng'ombe ndĩkĩrwaraga. Ira ũrakamĩte rita 10 rĩ, ng'ombe yarwara ũkona wĩna rita 6. Koguo we ũrĩa kũhapenaga mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, ona thirikari-inĩ noguo kũhana, tondũ tugire thirikari nĩ kĩ? Nĩ niĩ nawe. Mũtũrĩre rĩrĩa we waga wa nĩ tuge mũrĩmi ũcio income yake yanyiha rĩ, nĩ kuonania igoti rĩrĩa rĩhaga thirikari nĩ rĩeka atĩa? Nĩ rĩanyiha. Koguo thirikari ũrĩa ĩratanyĩte kũngania mbeca nyingĩ ikanyiha. Koguo deficit rĩ, deficit financing nĩ rĩrĩa wagĩa na matũmĩro maingĩ gũkĩra mbeca iria wĩ nacio. Na tugire ngombo ti njũru. Kĩũria nĩ atĩa ũreka na ngombo icio. Jeff, ngwĩre watho wa Kenya ndwĩtĩkĩrĩtie county kana national government ĩkombe mbeca for recurrent. Macio nĩ maheni. Na ĩ tondũ nĩ ndĩronire mũtarani ũmwe wa president akiuga inyuĩ mũrageria atĩ mũaudit SAFA ĩhingũrwo mũaudit public debt, atĩ ndũngĩturĩci debt kũrĩa yathire, tondũ mbeca cioka ciũnganagĩrĩrio hamwe. Gũtirĩ tũgĩthiĩ kwa World Bank kana African Development Bank, tũthiaga na shopping list ya project. Ta rĩu barabara ĩno ya kuma Keno gũthiĩ Maua, dual carriage ĩno ĩrakwo rĩ, funding ĩrĩa nene nĩ African Development Bank, matũheire 13 billion. Koguo ũngĩthiĩ register-inĩ ya thirikari ya marũni rĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũrora na list ya marũni marĩa tũkomete kuma African Development Bank rĩ, makire Thika Super Highway, nĩmo maraka Keno, ongorwo Olkaria hena thirĩ wao. Japan nĩ matũheaga mbeca nyingĩ mũno cia geothermal. Koguo mbeca cia rũni tondũ ciagĩrĩirwo gũthiĩ development expenditure, you can trace he audit trail. Koguo ũrĩa mũtarani itangĩkĩmũgweta rĩera-inĩ araugĩte rĩ, macio nĩ maheni. You can trace debt where it has gone.